Good morning, ngakioka maundu maku ni mega na maundu no marathie wega guku kwa Kameme TV muthingi wa rurire ni ngatho ni undu wa kunyitanira na ithui ni ngatho ni undu wa gucagura Kameme TV Ngai wa muoyo akurathime na ndinogaga gukwira wi wa bata na o muthenya no ndikwiraga uguo na Ngai ni akwendete na Jesu ni akwendete wirutanagirie hindi ciothe kuri andu managiginyana na magatorania na kuri andu managirira mahiu ginya gukira mauragerera na magatorania koguo onawe no ugutorania ndukamake ambiririe kaundu njiraga ngikorwo nduri na wira ri kuri andu mugaga njethera wira onokorwo ni wa meidi njethera wira onokorwo thiwethe igana rimwe ugura cai oya thamo cio na kabohoe kwa neighbor thi ukiendagiria andu barabara-ini matingiaga kunyua cai ucio waku na mandathi na no megucoka na ciringi 5 iguru na ciringi 10 iguru na icio no cio uguthi unganitie gwiraga andu aria manatonga muno ti kwandikwo mandikitwo my friend andu aria manatonga muno ni kwiyandika mayandikire na matiambiriirie kuria iguru ati wambiriirie na ofici na ite cia guthiururuka mambiriirie thi matari na kindu na nikio makinyite hau makinyite nigetho nawe ukandikana ri no nginya Ngai akuhariririe na ngwiraga ndiriri andu aria mathinikaga muno andu aria makoragwo na mathina maingi muno nio Ngai ahuthagira meta thigari ciake cia kuga ati ni ahotanaga ona ciana cia Israeli ciagereire njira ndaihu nigetha Ngai agie ugoci onawe no akagia ugoci iguru ria muturire waku njitagwo Ngeciwa Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua na ndirenda gukorwo ngithi imwe kwa imwe nginyagia Facebook na ngwiraga no ukorwo kinyitanira na ni thiini wa Facebook page yakwa wa Ngeciwa Kariuki ugathi uka like na nigetha tugathi na mbere na gutonganira hamwe thiini wa ritwa ria Jesu mundu gwitwo Kamau wa Sangara agakiuga Mawanga Nakuru am keenly following TBT njega kuri aikari othe athufukia Saimo Mwikeneri agakiuga Mugesha represented fully mundu gwitwo Joseph Muturimu rock on you thank you pin rock from Gishira lock big up sana Joki Karanja Kara gakiuga Kagari tuned na andu age aingi muno marathi na mbere na kunyitanira na ithui Taragita Agrovet Nyandarua ndirona onao mari na ithui na mundu gwitwo Sami wa Samtech na Ikuru mwikuo ta bomb thank you muno Samuel Guge Kayore Naivasha tuned na kama wazuku hamwe sana guku all kalau no muthe thiini wa Kurung'a Igiri gwiraga no nginya ngurehere mundu wa gukuhe mwihoko no menye ati Ngai ndateagira andu mauthi Ngai ndateagira andu mauthi kana waciarirwo gwa thiini kana waciarirwo wikionje kana waciarirwo aciaria kumagikua kana waciarirwo ugiteo mau matikoragwo me kindu thiini wa maitho ma Ngai tondu akuonaga we ta mwana wake niwe muciari waku na ni akwendete muno makiria umuthi thiini wa Kurung'a Igiri twina Caroline Chamnangoi Caroline Chamnangoi ni kairitu gathaka muno no angikwira rugano rwake aumite kundu kuraihu kundu anandikwo wira wa nyumba kundu anafoso kwendia ginya canga na njohi ekairitu kanini kundu anorira ginya ciuriro nigetha ndagakorwo akihikithio tene kundu atari na mwihoko acokire guthoma class 7 ena miaka 19 years etagwo shosho ni ciana cia itura agetwo shosho ni ciana cia cukuru no ndakwire ngoro mwisho arikiriirie gukorwa agisponsor na agithie ginya Norway gukorwa agithomera kuu na riu ni muiritu wikindirite wina ciana ciake na family yake ne haha nigetha gukuhe mwihoko we uiguaga toteanirie muturire waku Caroline good Thank you Ngeciwa Kariuki ohoro waku njagirite muno kwanyu ni kwega muno wi muthaka muno thank you karibu ni Jehova umire mwena uriku eke njuge ndauma Nairobi kiroko gike toguo wera mwiroreri witu ndirakinyire hwa yutuku kuma Norway iyo wa mera uguo ati Amsterdam ndirauma Norway Oslo nikuo capital city ndirakinya Amsterdam ndira connect Nairobi JKIA Meidi shosho niwe ciragia kuri handu ka tiga ndege niwe ciragia kuri handu goka Nairobi yari o haraihu ni yari kuraihu gukinya guko na nginya waiguaga Nairobi ukaigua ta maundu mangi matari monekana ni ukiwire ihinda ritu gutiari kuria ngurire tutiakikoragwo na TV riu na maundu ma kuigua Nairobi ria waigua Nairobi ikarito Nairobi kaundu gakaitukiriitio guka ndungehotire kurerate kana ku connect Nairobi na kuriori ni ndiraiguire atiriri ira tondu twaranagiria na producer witu tago Benjamin arahurire aranjira atiriri mugeni witu ri Amsterdam na gukinya thaa 8 cia utuku yes na arahe rugano rwaku ndauga ndirageria connect Meidi kwendia canga Amsterdam Norway ndauga ndingeterera gukie no abogeithanie kamera na beno nigetha umwire ritwa riaku niki wikaga na twambiririe yes mwiroreri witu kiroko kia umuthi ke ngugeithie njoke ngwire njitagwo Caroline
Cheba Chamnangoi uguo niguo ribataire ku pronounce yo no riu ni undu wa gukorwo mami witu ni mwiko baba niwe wari munade riu ni undu wa riu ritwa kurituhira Gikuyu riu maki na ni njugaga ni mai mam ni njui niwe wagokire na karitwa kau makiuga ni tumwitage Chamnangoi but Chamnangoi njereirwo na ngakurira na nyuki so ukujite njuge njitagwo atia kwanyu ni ngurire na njereirwo ngakurira na njereirwo na gukora na nyuki ndomire na nyuki ndikaire tuka miaka 15 riu ngigithie mwena wa Miru so initially riu kana ke njuge gwitu ndi na nyuki guciarwo na gukurira nginya unini ucio wakwa ndi na nyuki na nikio ndakimenyire Gikuyu ugiciarwo gatakati ka family ya ithe na nyina wao na wale wakaigana baba witu etagwo Kibirigen Kipkolong na mami witu etagwo Jacinta Wachau mami witu ari oho na baba witu ari na atimia eri mutimia umwe ari Kapsabet na riu my mom niwe wari munini no twaikurite turi family imwe twendanite muno riu ni twaikorwo na exchange program turi anini riu fariri aragithie kuona family yo engi agagitukua mwe aria mekuota guthie aria angi magituma ni arithia guthama ke tugetia guthama tondu riu na nyuki ni resettlement scheme riu andu mokire makigairwo migunda riu magikara riu tutigakoretwo twina experience yo ya guthama okay moikarire ku twaikarire ku amu ni twaikarite baba witu ni kwende ria mbere na nyuki yathire handu hetagwo muramati umaga na nyuki ugakinya handu hetagwo Mairo Inyanya kana ha mutungi ugaikuruka mwena wa Muramati kana riu Kararu area riu mbere maikaraga Muramati makiuma Muramati magiuka riu Kararu ugikura wikaire tukahana ngikura riu njeretwo ni wa kuma hari ni ri ndina my brother riu ni wa keri kuma mwena wa Nathi riu mbere yo kwina riu my sisters and brother ithuothe turi 17 ni hawatigeire cukuru ni kigia tumire utige cukuru eke njuge ngikura na ukuru wa aciari akwa especially my dad ni agithia agite tumiaka na my mom ona ki arata 8 years riu by the time ndakire ihinda ria cukuru ri Kalenjin ndio matikoragwo matiari hindio thaici ni macenjetie no hindio matiekagirira kithomo kiiritu muno riu ni uko mari na idea ria muiritu akinya miaka igana ona ri agithiire ndio traditions iria cietagwo irua ria kiiritu makagimarithio wakigimarithio riu hau ona muciari atakwirite what ufataire gukari ni ufataire kumenya we no wakiharirio no wagimara ni wakiriheo kirira riu next step ni kuhikio ni either kenjuke family itu ndiakoretwo ina horo wa kuhikithania kia hinya no ni ati riu ni wagimara we no hike wenda kana uri ogwika yes riu kumira hau we ni ngikiona kuhika ndikwenda to ndakurite ndi na environment ndonaga airetu makinyaga 780 magimara especially magatiga cukuru makagurwo makagia ciana thino kambiriria hau wakora na mundu ina miaka 18 ona ndungienda kumurora tondu ni akurire riu maundu ni mathukanire so na ninjuga ni Ngai waheire desire ni ndikaire tukanini ta kindu ta class 5 au uguo ni Ngai ni ahete desire ya kuona airetu matibataire guikara uguo na ndarikia ndakigimara na ngikiheo kirira gia kuhariria nduike mutimia ndatuire itua na ngoro ni ndiragurwo ndi munini tondu utiguo wendi wakwa so riu baba witu magikiaria makiuga riu ekethie kwa tata mwari wa nyina na Kapsabet riu ngigithie haria ndathie kuria tata witu ni njohi arugaga na agikindutana ni gugicamukia distilling Chang'ao ni uko ni connect to firika na to thafuria na butha twarugaga na itangi no undu ria akiri muritu ni ati andu itura riu njohi ni atwana atimia athuri everyone mundu wothe na riu ni marokaga kuma 6 kunywa utwakiroka ukoro ruciu mugako mwina stock riu mugiukira kwendia ni murahariria stock ya ruciu rungi na riu ndarora gutuika na environment na ngiona na unduire wa andu ari magiuka muge ni ndenda kairetu gaka ri no ona matikunjuria ni tata mekwaria nake tata nake no itokwira murwanyi na riu na maigwe ni ndui marenda ndithire hiana uguo no ngiuga riu ngiona ndikwenda environment iyo ngioitua ngiuga ekenjoke na nyuki gwitu kwi mamu wanyu riu undu takenirie tata na njikana ona ni anyimire ikiria akini matigiti
so riu hindi riu twagikiumaga witawata ka kigure kugimara ni ukiheagwo tuheo ni arata ni atimia arata mami wanyu gwitu beca ndahithite ngioya ngithie ngikigura tucukari tu maundu ngirinda njohi yakwa ngira mutimia mwari wa mayanti ndio wina miaka igana anyenderie riu ndina miaka 15 anyenderie riu ngiona tigiti wa gucoka na nyuki ndigaraga ndajirie kaboyo kamwe gakihe 350 riu niyo yandutire kuma kuu guothe na ni ndambite kurira na ikuru ngicoka riu na nyuki so ndacoka mwana waku wa gucoka na nyuki wari ndukahiki ndienda kuhikania tondu ndiakwira ndimu ndendete tumauhiki kanitha-ini kuu niguo ndorage ngiamenyire kwina uhika ndorage ndendete muthenya umwe ngekira neti iyo nyinirwo ta mutumia ta mutumiki so riu ngicoka na nyuki no ndacoka haria ri undu twakurite tugika ntwarithagia muno baba ni na mahiu maingi na njuga baba itu ndari muthini ari na mahiu gwitu ni kuoikaine ni munandi uria wa mburi nyingi na ng'ombe mukungiaciarirwo mundu mami aheaga mundu kakereni ka lita 5 kiroko iria so riu tutie na thina uria no baba itu ni anyuaga muno na no akigwa ndarenda horo wa ithomo ici cia iretu muno so riu ndacoka hari ari no kumuteithiria mugunda kurithia na tumauta tu no riu hindi no ndagimara ri ndoka ndacoka haha ri of course riu no menya wagimarire ru na relationship yanyu na baba wanyu ina kagitio fulani riu so riu ngikarire muno ngihunduka ngiuga kethi ngethe wira my sister umwe wahikite na nyuki akinjethera wira na nyuki airbase ndagithia hare ndakirutangire wira mieri iganona wa nyumba maidi na ndarutaga wira mwene muci muthuri akienda kunyita kia hinya riu ngimenya riu haha thina uria nyonaga iritu mage ciana ni hindi ukungora ngimenya ndiri ngira mutimia ona ndiamwirire ni ndwi ndamwirire riu ni wira ni wanema na ni nguthie na riu ndirenda kuga ni ndwi riu nwanya ndero ndahota maundu mahota kungaruruka ni ndaugire ni ndaremwo ni wira ngima ungicoka mucie kuri June ndacoka mucie ngiikara hau ngiriraririra baba ngano nyoni mweri kiria October my sister hikite Miru agiuka mucie oka mucie riu akiuga ndina mutimia murata wakwa ni ati oreka mucie tikabothie urutage wira riu at least we onere kanyamu na ona ni ndendaga gwo riu tondu ndi haha ri no nya mucie ni ugimarire na riu ona kuringana na meciria hihi maciari marona riu we ndubataire guikara na riu nginya kuheo tubeca twa riu no uraheo twana kunjikana ka baba endia ngano yo ndariraga okire agithi arehaga endagia na nyukie kwa board cereal board okire akihe igana riu no menya inatha izi ukwira ndubataire gukorwo ri haha iko ria rika ria kurireka so riu ngigitikira uria my sister agikinjirie tugithie nake ya Miru riu ngithie wira wa keri ku kuna kuo ngikiruta gutiakiri kuru ndarutaga wira na aciari akwa ndimendete muno ni matukuriti turi andu a wira umenyire gwithambo guri we ni wira ndu kiria wira ni ukuruta so riu naona ngithie kwandiko guku kwa keri Miru ri ni kwa ina twira kwina ng'ombe ni uguthie mugunda kwina twana na ndui no doubt ni undu wa background ya ndakuritwo nayo ri wira ndu anemaga no riu mutimia ni akinyire handu akiambiriria ani overwork nyina etakwata mother in law na gikuyu riu amwira tiga kairitu gaka ndutige ukaruthia ira uyu mwingi akwa ni mbeca ciakwa iraruta wira rundu ucio ni wakinyire handu kinjuraga ngoro na ngiona ai acha ona kabanga coke muci ngaliragire baba ngano iria ciake ona kaba niguo kwega ndina handu ngukoma ona ndagondu ungi ni ngukoma thayo ndina thayo so ngicoka riu ngikigera ha my sister ngiuga kehiuruka ngethi kucigana ona no ndio hau ri my sister ni ari na handu andikitwo salon na boutique endagiria mundu boutique akithondekaga andu njwiri riu client umwe wake agiuka akimukora akimwira riu my sister akigura kwa my sister akimwira my sister akimwira agakanika my sister gakwa karia kanini kwa ciambata ciikuruka njumi cio akimwira ye ndukihe kona muiritu akwa ri hakuhi gucoka cukuru ari na muiritu ari college akigia mwana riu after kugithia mwana ni ndari gucoka cukuru ni me ndari mundu wa guka wa gutua kimenyerera kana na ndari ngiamba kurega
riu ndeciri wira uyu wa nyumba ria korwo mitugo niwe na guku ni kia hinya guku rianga ni mbeca iraruta wira mwathani Jehova no warehire thina guku thi riu ndeciritie ndikwenda wira na ngirega muno no riu my sister akigeria kunjira uyi mutumia ni wa gitio ri twigitio nake thiu muikere ona ko ndurenda ri munyitire na ri mweri umwe meke ati mebanga ri we withiire no eke njuge ndathie haria ri uria ndanyitirwo muci ucio ri ni ndirikanaga ndaingira uguo nyina wa mwana ke winenwe karo ingira nie ngitwarwo ngionio rumu yakwa Jehova ngionio nginya gitanda kina matress kuria kungi guku kwa mbeca iraruta wira ri ndakomaga riko na kamatress ndarikia maundu mothe ukarathi ngarathi riu guku njukire ndonio nginya wardrobe yakwa Jehova niku guku riu niku guku riu njukire mwathani alafu hwaini ucio ri mutimia ari midwife no ni agikurangite onake ni athiete na tumiaka in fact ni warikana mami akigiuka hwaini na muthuri agicokereria muthuri ari mwarimu no ni ari retired kwi ngari athiaga nayo ya murio ya matatu riu magiuka hwaini ri undu wangegirie ni haya muiritu wa wira riu ni ona ndoka kunyita mwana kwina muiritu ungi wa wira na kwina mwanake wa mugunda muiritu akiruga irio akirehe metha-ini mwanake wa wira agigitwo tugitwo ithuothe tuhoe turi ngiuria Jehova riu ithu twarianira na atwandiki aho uguo na itoka tukikihoya tukiria riu tukionaga news ngiuria mwathani ni kuguku na nikuo ndenda wikara mweri umwe no nguthie mweri umwe no korwo ni gwitua maretua riu hwaini ucio githira tugikara hanini na nyina wa mwana ngimenyaniria na mwana riu agika ati nyina agicoka cukuru ona acoka cukuru I think ni hwaĩ wa keri kana wa gatatu ri riu tondu ni ndigirwo na mwana ndirakoma nake ndikomire utuku mwana ndagwire tu ta kari kahika miaka mieri 8 hindi iyo riu ni ri ndimenyeretie gugikoma na tana anga ni gagitambiriirie uguo akigwa tu ngimenya riu mwathani ni ndi futirwo na mweri uria nduthira guku luckily mutumia ucio ni arutaga wira night shifts muno muthenya ucio arikuo ni mwana agwa ari ndahingire bedroom ekio kiaure oi karo ndukihingure nyone mwana ni atiake karo nduhingure riu ngimenya riu nguhurwo njoke nyingatwo no tuku akinjira we ekenyone mwana we ni ati hana huyo ndukamake ekengome nake riu cio yake yamwa ni ona ndonire toro tondo riu kiroko nguroka kwirwo inuka no ndatindanire akija mwana gutiri undu hana ngikoro ndanataika akigeria gukinjira ungienda kumenya mwana akorwo ni serious ni injured ni akorwo ni atahika ni acenjia kindu ta blue kindu ta kiu uguo ngikiona handu hena atmosphere njega no ngigikara we Ngai agiteithia mweri uria akwi guthira ri ngigikinya ngikumwira riu ndona mutetha muiritu wa wira na mweri uria akwi guthina nikio kiari kiriko ngikorenda guthie ndoigwa riu turikanie na my sister ni ndirenda ki guikara mweri umwe no haha ndirona environment ni njega no njikike no I have to keep my words no nginya thio uria ndaugite mutumia kiranya ndikire na thina uriku nyina wa mwana na ni ari hakwi guka kuona mwana ri na niwe wagutigire mwana ndugayuka kumwira bara only to realize mutumia ucio ni ambiririe kunyenda ni onaga ni ndiraikaria mwana wega nyina mwana oka ari ngikimwira riu we mweri ni uragithira ino uria twarikanie ni ndenda go na ndona mutirithete mundu ngindi na thina wenda guthie ri weto guthie na muthie na mwana waku tondu ni ti mami ndatigeire mo yuria je uthine mwana wake no wake na mwana wanyu nako but because riu ni ndonete environment ni njega ri ndiatindanire manjira uguo ri haya guku no kuo gucokera cukuru riu we ngikara kahiga kinya mwaka na nuthu ri wira ni unyihire and then muiritu wa wira ri akienda uria ndakorete ni akoretwo athie na ngiagoka na agathie riu uria riu ndimwita mama akienda gwetha muiritu ngimwira mama riu we wira wa mwana ri na kuruga ri ni no nemu akikati akinjira akon ni ukuruta wira karo ni ndi na thina to mbecire ndira ya muiritu uyu ndikoyaga oi Jehova Ngai riu ndikitongire hakuhi ni ndongire tondu wa ndweri nguriho mutara wa ndweri na ndikanaga hindi no riu munyina wa kana o kari orientation na andu ni anjuritie ukwenda mbeca cigana ndingiuria mwathani
kuria ndiraruta wira muingi ndarihagwo ndambiririo na mana ngikinyirio 500 400 riu haha ri ni mwana wiki gikiro ngiuga ngumwira 300 twa negotiate nginye 150. Oh lord. No riu athekire akinjira karo ndingikuriha mbeca icio akinyambiririe na 500. Na riu by the time mwana arakinya 1.5 years ri ndakinyirio 600 na mwiritu ucio ngiarihagwo 600. Riu ni na 200. Ndongire ona ndiota gucitumira ni nyima ici ndanegeraga. Haya ndirenda tukinye riri ndirenda tukinye haria wacokire cukuru niki giatumire ucoke cukuru na hiyo tanakinya hau ri hindi no we na mwana hindi no rathie na mbere na kurora mwana kumarugira na guikara nao ri ni haha nene weciragia ni ndari na iroto kiroto giakwa ni kiari ona korwo ndithomete ri wa mbere ningeko hiki riu ndari na kiroto na ihoya ngayuka he muthuri na riu ina kamugunda ku ndikirane kaji ni kiroto giatumaga ngoro ndi focus wendete kamugunda niki tondu riri gundu guku ri gwitagwo katheri ya miru ni kundu kwega kundu gwi fertile na riu ona wathi ungithi itura riu ni ukuona airetu ni andu mathomete ndona tu uniform tuthiete cukuru mangaigua wegai alafu ri ona ngirora itura ukona ni andu makite wega riu kwina riri fulani na riu ndona ngai yangi kinginyanirie iroto ciakwa kuu kwina mai ri nyone kamugunda muthuri wina kamugunda ri kiroto giakinyire how environment yako how no ira motivate dreams ciakwa so riu nikio ndari na kiroto gia ukaheo muthuri wina kamugunda ndimagetu na kamugunda nyumba kega riu ndiuragio na nyumba ndona kamugunda ni ngurima riu at least ni ona ndona ciana ni ngahota gucie feed how tutigage akiro nyumba ho icio ciari iroto tondu no ho kioneki giaku giakinyite ndenda tukinye riri haria wacokire cukuru na wari na miaka igana niki giatumire ucoke cukuru riu twaikara na mutimia uyu riu no na riu muiritu wa wira ni athie ndatigwo nie na mwanake wa mugunda riu ngikiruta wira kahiri gagikinya miaka 3 gakinya miaka 3 nyina ni arikitie college na akandikwo riu nyina ni endaga oe mwana riu shoere akinjuria karo ni ri mwana ni arathie kuri nyina riu yari 98 ndathire kwao May 95 ni twakinya 97 ni ndigana hindi yari githurano na gacagaceyo kuri around November hau uguo riu niyo meharagiria mwana next year ni eguthie Nairobi ambiririe cukuru riu mai mamu ucio ndimwitaga mai mamu akinjire riu karo ri na getagwo murithi ni mwanake munene riu na murithi ni arathie cukuru ri ni no nyende gukwambiriria undu na no nyende nginya nguhe tubeca wambiririe biacara tuninyona we mwana we kio no riu kiria on biacara ri ndire na hakika no hote no wende gucoka cukuru ni yahanite tari undu ucio ndetereire no ngai ni wa magegania wange ciike ngwire that year ndi na iroto ithatu uguo nditikirite uniform ngithaka netball ndendete netball cukuru no riu kiroto ciari kiroto riu ni ndorio horo wa cukuru ni ona ndieciririe meri ndamwirire mam nyine no nyende muno gucoka cukuru she smiled akinjira riu weri tindo muthi wicirie rucio kiroko ukahe anja ndacokirio nyumba bedroom yakwa kira mwathani Jehova Ngai ni wega na teithia mutimia ndagacenjie meciria riu ona miaka yakwa ndiraririkana tha icio ndi 19 years ndirirwo ni cukuru kiongo yakwa immediately nge focus on cukuru muthenya uyu ngiri mutimia ri ongiona ta itheru kiu nikio kiuria kia mbere ukiririe kunjuria akinjuria karo ureciririe atia nge mama ni ngucoka cukuru no riri ndukorie ciari yakwa ndukainu over ciari yakwa ndetigagira riu baba athie kurio ri athie arege akijira ni ri ndukamakio ni yo yes akone ndaguthie cukuru ri otha ici ona ndambire kunywa cai akiroka gacukuru kari itura-ini ka public school agithie kunjethera gitikia next year na headmistress uri akoria ni andu akiwe ni andu itura akimera ni ndingira gukwera mwana urenda guthomithia muthuri wake ari mwarimu so mwarimu mwana wanyu ri na ni njui mwarimu ona etagwo itura-ini ni ya passed 2014 riu aturagwitwo mwarimu ona atiga warimu ndingira kuoera mwarimu mwana na ni njui ni mundu agithoma riu 98 ngicoka cukuru riu mama akinjira na tondu auga ni ugucoka cukuru ni mbeca ciakwa ndugathie kuinyangia ngienda degree haha
na riu ndo aranjira ugu uti mwana wake wathi ni athomu ni ale mari ya form 6 na andu ina mari mawira mega hindi yo mari ka cukuru makiona mawira mega riu anjira degree ni ogare ya riu no mundu ona ndacokete cukuru na ni made na ni aretio degree. It was a challenge but it was a good thing. Riu hakikinjethera kiria kinjuria ukwenda guthie class kirathi kiriko ngimwira riu mam ni tuthire class 7 ni tundu 8 riu na ni mwaka umwe ni gukorwo ndanyita na kigeranio njike akinjira no choose ni urathie guthoma ngiki choose gucoka class 7 98 ri akinya ri ndekirio ka uniform December akinjiretha muiritu muikare nake mweri umwe amenye wira next year wicokere cukuru ngicokera cukuru class 7 no riu hau niho hakiri na undu muritu ndacoka cukuru ri ndikana muthenya wa mbere ndathie riu twana twitura twathomagira cukuru tukire twathire gwitana magita cukuru yothe ukai mwone mwiritu ria urari wa meidi ria ya kabiti ira kabiti meidi ya kabiti ni oka cukuru no ucio ndwakiri undu magiuka tukikinumirira tukinyumagaria ngithie ofisi ya mwarimu akinjira karo kirathi giaku ni kiria magikinjokia twana twakwa ngithie cukuru makiroraga Chamnangoi and then the name ni attracted attention muno kiritwa kiu kiria you know in the middle of Meru hado ani giukire kiritwa iki Chamnangoi itiguo Chamnangoi no mwana maragita otagikuyu arafu riu anake amaikaraga tumengetho na tumaundu tatu riu pressure cukuru meidine ukire cukuru ako shosho ni aracokire cukuru ni ekotana na twana tunini urathie gwikirithia ifu na ndwe no mutumia ucio wa magegani anjirire karo o maikaraga aria mungetho mekaga atia uguthoma ugoka na Mercedes uri mwahitukagirwo hau haya riu ni wacoka cukuru ugucoka cukuru ukiinukaga gwake ukirutaga wira ndi twekire mwana wake no ndu ria wari wa magegani ari January akinjira nduracoka cukuru aciari aku matoi uguthie umere ni uratuire itua ni urathie cukuru na ndirametia kindu riu ndera ngithie ri baba ni agithiete exchange program Kapsabet ndakorire mai mama mwakinjira ati yu akorwo ni wenda gwithomera ri ni ndina rwakwa itiwe thome riu withie baba anyuka ni ngamwe baba okerwo ndeto iria ri ni ngukwirite hau baba ni murithi ni ari na marithio o anyitire mburi igiri magiuka kwa mutimia uria makimwira ndona mundu tawe mwana uyu ona mutiri aruruka rumwe mutina thakame no ni ramwire kumucokia cukuru ya mwana ndakuhe wow turathi na mbere na kwaraniri na Caroline Chamnangoi na ni mwandiki wa ibuku riri ritagwo Resilience na ni ibuku ria gukorwo rigikuhe muoyo we tondu kuria anagerera ni kunene muno ngwiraga ndukaneire na ndukanemene na Caroline ni agereire kundu kunene agithii nginya Nairobi University agicoka agithii riu Norway nginya ni andikite mabuku na Ngai ni amuhotanire we wanatuika meidiku kana wewe meidire na ni uraria no kanywa ri ndukiumiririe tondu uyu ni atoranirie ndari athomithirio nginya ni mundu wa barabara-ini mundu utari waruruka rwao ndirenda Caroline tugithikire kariu ringiri waririe muiritu wa nyumba utete mwihoko kuri muiritu urandikite haha gaturia atiriri muthuri wa nyumba ni aranyenda ucio ni wendo kuri muiritu urateswo na kuri na acia andu mandikite airitu wa nyumba maramatesa maririe kamera na mbemwe tuthikire kariu ringi kuri ndo njugaga kuri airitu a wira njugaga o wira uria uraruta wikuwe na gitio tondu ndio mundu arakwira ni arakwenda ri ni basis iriku icio egukwenda aingate mutumia wake akugure no nyeri batagie kwiyuria uguo ni uranyenda arafu ni mutumia waku kuingata ugure riu ingira mundu tocio atiriri rugama na cieta principles ciaku wimenye wiu no wikuwe na standard iyo na ndirikanaga hindi yo mundu ucio ndakunyita kia hinya ndarega je ni gwetua retua onanga muiritu urathire ni gwetuaga na nginya ari mwana ni ndikaro ucio ni ucio ndimo this is me riu njuga wikuwe na gitio kiria ufataire ukuona kio na nginya hindi mukwandiki tia wira waku ruta na gitio mukwandiki appreciate kana reku appreciate ruta wira na gitio waigua mutihotana ri withiire na gitio na waria mandikaga airitu a wira ri njugaga guti mundu thuraga thina na muiritu ucio ni wa gitio arakurutira wira mwega wira we uthiaga ofisi yako nda thaigiri ukauma thaa 11 no uyu ukagira hihi 5 akarara late njugaga atiri ona ungia kumuhe mbia njega appreciate no muhe gitio wow kuyo meta nginya kuyo mutimia ta Kenya Kenya ugikiuka na guku honestly
muiritu nocio angikurutira wira ate nikio onaga mundu arakarari na ndari na tha ici ekurutira marakara macio kuri ciana ciaku so matie ma appreciate onaga undu ngi maundu ma feedback etago feedback ukamwira ni ndakenio ni uria akoni mwana urarora na ndathomire maundu macio na mutimia uyu gujokia cukuru akoraga ko ni guo hurite akanjira na karo ni nyendete uria huraga guo akora ngithaka na mwana akanjira mwana ni gwendaga riu wahe mundu feedback iyo ri mundu akorega guikara gwaku ate ndangirega na ndangigwika maundu moru turikirerie tuthi nginya university ya Nairobi kiria uria wakinyire hau na nigetha tondu mathani matutegeretie na nigetha tukinye nginya guthie kumbuka riu ni ri karo ni acoka cukuru class 8 ngika 99 ngai akindeithia ngituka wega ngithie provincial school etagwo Kaga girls urio guku kwa mutumia ucio ndatwikire ona ni maheirwo mburi na mero mwana ni wanyuika iyo uria murenda nake riu ni ndahingaga cukuru mutumia ucio no wagitio akahe fair ngathie ngona aciari akwa thiko 2-3 ngacoka guka guthoma riu ndwikire kana ka munene kainginya wira nyumba ndero karo ndukahutie wira thio gathome riu akenjuga ngai ni akinjokeria njuga wana uria wa ndatunyitwo ngai agicokia riu ni enjoy part of my mwana ndio kiana gikinene kina miaka mingi ugithie provincial ndathie cukuru ngika form 4 haria ngai yake ningira kiama ngiona good grades ndonire B+ ngiona ngituika admitted through JAB na hindi ni B+ ya hindi yo ndiari na ihetheru riu ngithie Nairobi University haria ri choose gwika social ni nyendete kwaria na nyendete tu maundu twandu na tumaundu tuguo riu ndi haria ri ngithoma semester 2 ya gatatu o hindi twambiriria ri ngiona scholarship guthie Norway gukorwo na kwari na exchange program ya henago every other year riu tukiro to apply na ngai yake ningira kiama among the students aria ma applied I was among the 3 that got the scholarship ngithie kuria ngigithoma matitumagira githungu matumagira ruga yao yamba guthoma mwaka umwe Norwegian no riu gutuka ni conditions ya scholarship ciari wathie kuria kwambiriria from scratch riu ngithie ngikiambiriria ningio scratch riu ndikire na hire ndigitimia kina miaka 29 by this time riu nginya muciri sister ciakwa ni ciambiririe kumaka makanjira ngaikaro ko taramenya no urakura unatika fokikie kana tutigire turera ngorie mwathani gakinywa ona ngirathi no that's a story for another day riu ikiroto giakwa gia ugekira neti ndiragite kiri oho ona ngikuraga uguo kiri oho so no ngai akindeithia ngigithoma riu ndi murimo na 2009 ri kwi ni ndakirie university andu to maramenyana network to ira kinene no apa people ne you know people here riu kuri people ine iria ri ngai agikihe murato mo wari hori tugicirio no rato cio no tutware kana Nairobi riu ne thire Norway na people ire Kenya na riu ne people ne ciria no to graduate riu tugiki graduate tukiuga ni tukukigurana and 2008 tukikira ciari 2009 tugikohiki guku haria utali ground no gwikira neti koguo kiroto kia mundu gitikuaga bata ukoro ndugagiteanirie but it is hard no nginya njuge ni haritu tondu rikari yaku ndirihikire riothe ni magigire nginya ciana we uri haria haha niho yetagwo patience kumiriria na persistence na gwitikia kuona wiragwo witikio ni gitagwo ate nyendete githori kiuga imani ni bayana ya mambo yasionekana you know ni guteithagia kuona maundu matari hori ona ria matara make sense ni uramona we ni uri utangiota gu convince mundu ungi tondu andu no magwikire pressure ni uko ni marakwendera maundu mega na ni moe ihinda riri muiritu afarire gukorwa agikatia na riu ni ugicereirwo ni concern njega but matiyo ikiroto giaku we ni urakiona so kumira hau ngirikia cukuru ona itanarikia ri ngai agikiturathimana kana ka mbere ngiamba gutia cukuru mwaka umwe riu ngikirikia 2012 na ngiregister masters na tu masters ni tungire ngigia tu ki masters ni nyambire kugia tu degree twire ya githomo na ka mbere tu masters ngiamba kugia tu ngitwire on the process na riu masters ya masters riu complete last year masters ni atikire long ni undu wa break cia kwamba kurera na andui riu ngirekia 2017 na ngai akikindathima ngikiona wira na riu njikaraga ngirutaga wira Norway family yakwa twagura na muthuri ni okire bara at some point akiona wira akirelocate
muikaraga ekaraga guku na we na kuria ri koguo riu turi negotiating tuone what is what riu ni okite kuria aikara 3 years na riu nie ningeikarite guku na kuria riu no negotiate mundu arumagirira muthuri Africa ri mundu arumagirira muthuri tondu muthuri niwe kiongo kia muci ndirenda wire muthuri mutumia uria wakorire undu umwire rithe ndari muoyo muno ndirenda umucokerie ngatho kamera-ini ino na andu aria akorwo ndarerorera erwo mwire kaundu ha ndiekire wira mwega mami ndirenda gukwira rugono runkweja na thai yugo rwandikite nontu no tegere urona indari na mbeu itagwiri kurira ndiguru uranchokia skuru unjukitija mwana oku na mwanka ndirakinya aria nkinyite ingukwira ipaga sana ngai yakutharime nowe ngerekano injega kie kuru baria bangi bandika antu ana baitha bari ari bangu kenda nabo bakakitharimo ngai yakutharime akwe miaka mingi. God bless you, mama. Wow. Kuri araika makoragwo thiini wa andu. Njiraga mundu riri kwenda mundu na gutire kindu tugakua bururi uyu. Gutire mbeca nyingi ugakua. Teithia mwana ucio tari na uteithio na mundu tari na uteithio. Tuigire thiini wa ibuku riri. Ibuku riri wandikire ridiretwo resilience. Yes. Reflections of determination and God's providence. Ati ni kukiugana gikuyu ni maundu maria wagiginyanire na ngai agikunengera na kwaga gute mwihoko. Ibuku riri wandikire niki ni rugano rwaku? Ibuku riri ni documented itago a memoir. Memoir ni ibuku riria mundu andikaga about uka choose part iri urenda kwandika uhoro wa lifetime yaku na ngichoose journey yakwa ya education. Tondu niwe tumite ngoro nginyite haria nginyite na ngoro riri wa ngai unjiganite. Resilience ri ndakinyire ndatanaga 40 years 14th of July na ndakiririe ngiuria atiriri 40 years riu ngiuria ngai ni ndirigwa ngikinya miaka 40 ri ndenda gwika kaundu birthday yakwa ndenda gwika kaundu unique na hindi yo no ngai akiteithirie muiritu mweri na ndikugwetete ri turi class 7 twanyititwo kia hinya nake na muiritu ni ngai wa mutumire hindi ndeciria ngai gwika ata ndaigua thiini wakwa ndenda gwika undu birthday yakwa na muiritu cetagwo Miri ahurira thimu ri for the first time twaripirwo 1992 for the first time on among ourselves we talked about it na riu Miri ahurira we were so excited to twatete contact riu twakinya riu Miri atigire cukuru class 7 yagikigia mwana na muturire wake ugithi uria wathire riu ni twa lose contact riu Miri ahurira ntwa discussaga tondu Miri nake aciaritwo background yari unique kwao mari andu amaheni kuma ithe nginya last born na ici ni tuoi matiari ni mari mahani no magethaga kwene na ni mo it was not a secret na ninyandikite hanini na ni ndahoire ruthana kinjira ndori talk about it. That was our family then. So tukiarangia na riu ni twahutiriirie undu uyu na riu tukire agorokia riri mathire ku riu hakinjira ngania ni akuire ngandoi ngania ni ahonokire muno riu ona ndungimumenya na riu hindi yo ngiuga atiriri ngiuga I think sorry for my 40th birthday ni ngoragwo ni njika motivational speaking muno ni ngoragwo Kenya muno all my holidays ni njukaga twice or thrice sorry na nijekaga motivational speaking and I've been talking about this but something I've never ever been talking about it is my rape experiences. Two, I've been raped twice. I've escaped 3 rapes attempts ninyandikite na ngira ngai I won't direnda kwandika ni njui ni kwiruta ndireruta nguo ici ni secret but he hinya na ifukure nyandikite ngiamba kurugama I think life ni yakwa ndi ndona ndagia na time yakwa ba ku reflect ni ukora maundu uyu ura happen yungiuka happen but now we after gucukurikia cukuru at least ni ndirari na kahinda gagukire na gucoka thutha kuona witikikio wa ngai na riu ngiciria ni nguri andika na riu ni rio ndandikire getha I share with kana njire andu atiriri maundu ni mokaga no riri ndukanetikiririe maundu magukue ni moke mahituke na magutigio ri stronger. Ibuku riri Caroline mundu angirio nako ibuku riri wa mbere njuge ndirari launch on Saturday haha Saints Cathedral after kuri launch you can contact iri ho
you can call Launch for the order Saturday that's gonna from 1 to 3. All Saints From 1 to 4. All Saints Cathedral. Kuma thaa mũgwanja nginya thaa 10. Koguo andu no moke. Mundu no oke, mundu kwenda kurigura haria no oke agure, but after that nitugwakorwo na pick up point. Tugwakorwo tuna pick up moja, tuna pick up a town, tuna pick up along Thika Road. So mundu ahura thimu ri auge kuri ariri ni ekunengererio. Facebook tuli kuo. Tuna page iretu Resilience book. Riu kiria wathie ri haria page ni ri no ugure online. After launch ni tugekira kiria thaici twikirite tu for kiria publicity. Then after Saturday tugekira handu ngithie online, you buy through M-Pesa na ifuku ukauga haria kwenda kunengererio. Wow. Reke twambe tũhe feedback ndumiriri igiri kana ithatu na nigetha tuone andu uria marauga. Mundu gwitwo Mkaharo gakiuga the lady story is full of inspiration. She has come a long way. Niguo ni horo wa ma. Mundu nake gwitwo Willy Mchocho gakiuga hau ni wega muno uguo mutumia ucio agwikire kana agwikire no muhaka wiki atia nawe uhe mwihoko hari aruti othe a wira ni makoragwo uguo niguo ucio nake gakiuga uguo onake gakiuga God can change your life, you move from nothing to something. Agitwo Pinrock na ni kweli mundu gwitwo nake Kariuki wa Gatangana garaga kiuga ena rugano rwega rwa mwihoko Ngai murathime sana. Mundu nake ungi nake gakiuga wow, Caroline Chamnangoi Colomb, good to see you, inspiration indeed. Isaac Jen ucio ni mundu ukui mundu nake akiuga hai genete muno ni kurehe mugeni ucio I am a house girl na murie mundu angienda kwandika anaanza wapi ni kairitu ka nyumba na no wakorwo kirathima andu ngoro ciao na uguo niguo gutarie na hihi no tukorwo tukirikiriria kiugo kia mwisho na ni njui riri ori ona ihinda ringiri ni kuri na andu a rape victim aigi muno ciana citu iraripwo ingi nginya aciari makamaira makire angi maturaga na trauma thiini wa kiongo kia kuri andu matangihika na kuri andu matangihikania ni undu wa gukorwo makigerera thiini wa rape cases gwiciria ungiona muthenya ungi no tuketwariria andu acio muno ni ndete na kuri my giving back to the community ni ngora na kindu ni ndambiririe ka charity organization getagwo Hekima Foundation kena website mundu ngienda guthoma no athome and within that ni ngora na kindu jitaga Chamna Talks we that motivational speaking. I try to encourage people na ginya arimu talk to these kids, let them open up. Tondu marega ko open up mahone thaici maundu maya makama affect ginya muturire wa wathutha, so it is very important topic andu marie niguo riu ni Chamnangoi. Yes, Chamnangoi no andu mede arataka meda kunjita muno Chamna. Yeah, ni thengio muno wauga ni Saturday hari All Saints Cathedral dai mugwanja ginya thaa 10 andu makorwo makirora na Facebook page ni Resilience ya kana no ginya no uginyire na page yakwa no Caroline Chamnangoi Column. Dear Resilience kana Caroline Chamnangoi Facebook na nigetha ukorwo kienda ibuku riri nirio andikite maundu make muturire wake kuripwo gwake gutorania gwake kwendia njohi kuria endirie kwandikwo meidi na nginya agikinya hau akinyite na juyo ndungi nyendete gu promote muno na ku thomeire na andu nyendete gu promote culture yakwa ibuku riri ndauga one of the main point ni kuonania atiriri uria twiragwo it takes a whole community to raise a child in Africa ni reflect horo cio to ndirikana ngithie murimo ri ni ndacangirwo ni arutwo haha nyone fair ticket, so it also praises the community uria iteithagia kurinda thina niguo. Yes. Chamna ni thengio muno ndirenda waririe mundu kiugo kia mwisho uhe mundu mwihoko ndagika imwe the second ithatu. Yes, muthikiriria witu rucini rwa umuthi ndenda gukwira atiriri ndukanate mwihoko na mwihoko ungirega kugutia atia ni ukorwo wina kioneki kiu nikio kire gutumaga umuthi wokira no ungigwa ginya to kuruta moyo waku karirikana ndina kioneki na kwihoka Ngai muno kwihoka Ngai kuhoya kwihoka Ngai na wiki undu uri ubataire gukorwo gwika ko ni kuri morimaga hoya Ngai ukirimaga no kihoyagira kigura ureka no gatiga Ngai he Ngai freedom eke uri arenda ni igwa ndari na dream ya mugunda no Ngai ari na mubango ungi mwega hoera kiri urahoera no ire Ngai atiri ndemera njira twika mwihokeku kuri kindu kuri undu uria wothe wikaga na iritu a nyumba wikuwe na gitio niguo ni ukuweka na gitio niguo. Yes. Chamna
Nitukwaraneria Nĩũkũheana namba yakwa nĩguo ngwĩciragia. Reke mathie rĩrĩ thĩinĩ wa resilience tondũ tũkũcemania rĩngĩ nĩgetha twarĩrĩrie ũhoro wa Thank you so much. Ngai wa muoyo kũrathime. Nĩ wega. Thank you so much. Thank you. God bless you. Nĩ thank you muno mwĩroreri wa Kameme TV. Angĩkorwo Chamna nĩ ahotanire na rĩu nĩwe arandĩka mabuku na acokire cukuru ena mĩaka 17. Ndigwĩciria nĩ kĩĩ kĩngĩtũma ũte mwĩhoko kana ũkue ngoro. Tũrĩ bata na no tũgũtonga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndũgathiĩ haraya nĩ tũracokereria twambe tũthiĩ tũkũnjũre mũkwa tũrore maũndũ marĩa mahanĩkire mĩthenya ya tene mũthenya ta wa ũmũthĩ na nĩ ngwendete muno makĩria.